Macio nĩ meciria ma akenya. Wambe twacokia ngatho nĩ mwambĩrĩrio gũcia mwambĩrĩrio mũru, no itu no nĩ mwambĩrĩrio mwega nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna atongoria. Na harĩ kaũndũ kamwe ndona atĩ onakĩo gĩkũyũ-inĩ no wega tũgakorwo twĩna itugĩ, na ndĩrona twĩna itugĩ haha. Nĩma. Tuna mwĩhoko nĩ gũkũgĩa na itugĩ. Hena andũ maraugire atĩ onakorwo njuka kwĩna njuka na kwĩna arĩa tene othe magĩtukanio nĩ ũndũ wa coro ũcio wa gweta ũthiĩ ũkĩnenganagĩrĩrio. Tuma na mheshimiwa Jane Kihara, nĩwe ũrĩkĩtie kũhotana tigiti wa Jubilee kũrĩa Naivasha, na nĩ njũkĩrwo ihenya-inĩ muno. Tuma na na no mheshimiwa ndĩramathaitha meke ũguo marekire. Asante. Na Louis Guyai, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kabete tene, Kikuyu 2007 nginya 2013, na ũrauga atĩ we ndũkwenda maũndũ maingĩ. Niĩ nĩ ũiganĩire kwa ihinda rĩrĩ reke ndute mawĩra marĩa ndĩraruta, na no tũkuonana na mũingĩ wa matũra mothe. No toguo wakiuga, rũrĩrĩ nĩ rũrenda itugĩ. Rũrenda itugĩ. He bata mũno Thank you. wa gweta. Na thank you tondũ nawe ũkĩrĩ o gĩtugĩ. Mheshimiwa Jeremia Ng'aũkĩoni warĩ kuo 2020, 2007, 2013, na rĩu ũkĩrĩ kuo na kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Ndaragwa. He mũndũ ũtindaga akĩnjegeka ũhoro waku, no ndĩramwĩrire tũrĩ ndũgũ kuma mĩaka mĩingĩ. Atigage gũtinda akĩnjũria ũhoro waku o harĩa twacemania. Akũria tũrauga Ngai arĩ o mbere. Na nĩ gũcokeria Ngai ngatho, gũcokeria andũ a Ndaragwa ngatho na andũ a Nyandarũa, na kũmahoya matũnyitĩrĩre mweri 8 wa kanana wa ĩĩ nĩ tondũ wa gĩthurano. Tũtikinyĩte no no tũragĩthiĩ na mbere. Na ningĩ andũ matige kũmena kiosk ya mũndũ ũcio wa Keno. Ũyũ wa Keno. Ũhoro ũcio wa gwĩciria atĩ mũndũ auma mbunge no aigire kĩmũkawa nĩguo ũratũma andũ maume maiyĩte. Nĩ metĩkĩre mũndũ ũguo ahana. Okay, thank you. Faith ũgĩtiriha. Thengiũ mũno gwĩra andũ a Nyandarũa nĩ thengiũ o rĩngĩ. Ngai amũrathime. Ririkanai mweri wa kanana ndio kĩhĩtahĩtano-inĩ o ũguo mwathurire na kura nyingĩ, mũkaumĩra rĩu mũhe ciothe. Asante. Thank you. Asante sana. Niĩ tũkorwo twĩna professor kũrĩa kũngĩ hĩndĩ ya ũkera na njũ no makĩnjerere redio-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na athuri a kĩama kĩa G16 makũgeithirie mũno, matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fred Koinange. Oh, Fred Koinange, ndacokia ngatho. Na anja nĩ tũraka mũno kĩmũrĩ, tũkũnyihanyihia waki ũcio tũraigua turuturu. Harĩ mũthuri wĩtagwo Morris Mwangi wa Rũingĩ, nĩ angorire handũ tũrĩ na mũrwaru na arakĩnjĩra atĩ matũra mothe marware no kĩmũrĩ. Asante. Na ndĩrakĩmwĩra Morris ũrĩgĩũka ũgĩtũcerera gũkũ Inoro ihinda rĩa Ngai tũkuga atĩrĩrĩ, Ngai njega. Kĩrorũma nyama. Kĩrorũma njega. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ mũto marita Njenga wa Mbui, na ngauga nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you.